Urugari wa BBI guthina mbere kwambatira Raila Odinga kiuria ria mararegana na riboti no macemanie kiharo. Huu ndio wakati wa kufanya referendum, wakati mamilioni ya watu wamepoteza kazi sababu ya corona. Natogoria mwaho wa Tangatanga kwendekithia mihango yothe ya BBI na referendum ya berugamio ginyagia bururi ung'ethanire na king'uki gia COVID-19. Macio mothe wagikiona no matemotu mutaburuko wa mohoro gikire haha twi gutaburukiria ninge tuno ngari wa Kamau na twikire na Wanjiko wa Njuguna ikaroho ntukoro twikunengereria kiuria gitu kia muthenya wa umuthi nitha twikuhe mweke wa kwaraniria hamwe na ithuĩ no kwa ihinda rĩrĩ reke turike thĩinĩ wa mohoro maitu. Atongori kiro itiganite ni mathiete na mbere gucakaya gikuo kia uria urari mũmbunge wa Matungu Justus Murunga uria urahurũkire hoe waira thutha wake kugumirwo ni thina wa kuhihia. Ona gũtuĩka kũrĩ na mũhuo ũkoretwo ũgĩtheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkĩrĩkana mũmbunge ũcio arakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19, famĩlĩ yake nĩ agithĩtie kene ndeto ĩno gũkũ makiuga ndanakua nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Mwĩrũri wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. Thutha wake kugumirwo ni mathina ma kuremwo ni kuhuhia ine kwa uria urari mũmbunge wa Matungu Justus Murunga uria uragwire na arakua mathaini ma thaa 2 cia hwaini muthenya wa ira riria arahanyũkagio thibitari thutha wake kugumirwo ni mathina ma kuremwo ni kuhuhia. Mũmbunge ũyũ akuĩte thikũ nini tu thutha wake kurekererio kuma thibitari-inĩ wa Aga Khan kaunti-inĩ ya Kisumu kuria arakoretwo akiamũkĩra ũrigitani wĩgĩmaine na ndwari ya mũrimũ wa cukari o ũndũ ũmwe na mũrimũ wa kũhaica thakame kwa ihinda rĩa ciumia 2. Alikolapse hapa kwa nyumba na hapo akapelekwa hospitali. Kwanza alikimbizwa Matungu, ikaonekana kwamba kuko na oxygen Matungu, ikabidi apelekwe St. Mary's, na katika kufika St. Mary's Hospital ndipo alikuwa pronounced dead, ameaga. Andũ a famĩlĩ yake nĩ magithĩtie kiene mũhuhu ũrĩa ũratheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkĩrĩkana mũmbunge ũyũ arakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19, makiuga gũtirĩ maumĩrĩra o mothe marekereirio kwa ihinda rĩrĩ nĩ ataaramu ũgima wa mwĩrĩ magũkindĩra ũma wa ndeto ĩno. Tunasikia story kwamba mheshimiwa amefariki kwa sababu ya COVID-19. Tunajua COVID-19 iko, lakini alifanywa uchunguzi akapatikana negative, na hakuna vile hospitali kama mheshimiwa alikuwa na COVID ingemruhusu kuwe discharged akuja hapa na aendelee kutangamana na watu bila hatua yote kuchukuliwa. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoretie bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge Murunga. Ndũmĩrĩri yake ya macakaya ĩkiuga mũmbunge Justus Murunga nĩ anyitĩte itemi inene harĩ ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Matungu, na koguo nĩ ũndũ wĩ kĩeha kũigua atĩ nĩ arĩkĩtie gũtũtiga. Nayo ndũmĩrĩri ya mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto ĩkiuga cioneki na wĩrutĩri wa mũmbunge Justus Murunga nĩ ũndũ ũteithĩrĩirie harĩ kũhumba riri mĩtũrĩre ya andũ aingĩ, na koguo gũkua gwake nĩ ndeto ĩtũmakĩtie. Onake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ndatigĩtwo na thutha gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge ũyũ. Ndũmĩrĩri yake ĩkiuga ndĩratũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ famĩlĩ, arata hamwe na aikari a Matungu arĩa marĩkĩtie kũrwo nĩ mũmbunge wao. Aikari a Matungu hamwe na atongoria matiganĩte kuma Western matarĩirie atĩ megũtũra maririkanĩte Murunga ta mũtongoria ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ wake, makiuga ũtungata wa mũmbunge ũcio ũrĩa ũratungataga itĩna-inĩ rĩake rĩa mbere nĩ ũrekũranĩire. Amekuwa mtu wa maono, amekuwa mtu wa maendeleo, na kuna mikakati mingi sana ambayo alikuwa ameweka kufanyika hapa Matungu ambayo ingebadilisha sura ya hapa Matungu. Ule atakuja ku take over hii kiti atakuwa na roho kama mheshimiwa ama itakuwa vipi?
Mwiri wa mubunge uyu ni urikitie guthamirwo mucine wa kuo wari riri nayo kamiti ya utungata bunge-ini PSC inyitanire na family ya mutigaire kuhariria mathiko. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Toe kiuga arokihuruka uhoro nayo family yake magithii na mbere kugia na umiriru. Nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga nianiriire thabari ya gukinyaniria mendekithia ma riboti ya BBI ni ambiriirie guku akiuria aria makoretwo makimitungio regani matungane na ukiharo. Riboti ino iranatoria riboti ino iratariria Raila kwaragia hindi ya mucemanio na magavana amwe na wa Western na Nyanza kuri ningi ugite gutiri undu mweru gukorwo kigathiko thiini wa riboti ino ya BBI. Thabari ya gukinyaniria riboti ya BBI nereriga kurugorio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta udumwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga irahanite terabia gutumana thutha wa mwe atongoria kwendekithia riboti ino ya behiguru na andu aria mataiganiire metekirio kuheana mawoni mao. And generally, as the statement says, no riu mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni akinyireirie barabara ya gukinyaniria riboti ino ni theru na kwambiriria kiumia giukite mamwe ma makinya ma kumikinyaniria ni mekwambia gutacukio na njira igwete. There are of course those naysayers, and they are always there, even in the Bible. Akiaria thutha wa mucemanio na magavana kuma mwena wa Nyanza na Western noro gwikinyitio ni minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i udumwe na minister wa taburukia wa makinya Eugene Wamalwa. Raila ni ugite ni mehariirie gutungana kiharo na riothe makoretwo makiuga ni megutungia riboti ino regani guku akiuga matiracoka na thutha. And even last time when we had the 2010 constitution, there were those who came out with excuses. They said that that document was legalizing abortion. That document was introducing gay marriages, and that it was criminal to have the Kadhi's court in our constitution. Agitetera mendekithia maria maheanitwo riboti nino Raila ningi nionekire gukirira munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto uria ukoretwo akiendekithia mamwe ma mendekithia ma riboti ino mamurikwo weru. The bloated government, no one is bloating the government by introducing the position of the Prime Minister and two deputies. Some of you were around when we had the Grand Coalition government, where there was a Prime Minister and two deputies. Kwambiriria muthenya wa rucio Raila Odinga gukorwo ari na kiheri kia micemanio na atongoria matiganite kumauha manyite mbaru riboti ino naguo muthi wa kana kiumia giki arugorie mihango ya kungania thairi milioni 1 iria irendekana kuma kuri muingi niguo kuhura cabi thabari ya referendum guku bururi-ini. We are convinced that the BBI document is a vast improvement on the Constitution of 2010. Na thutha wa gutongoria magavana othe 47 kuga mahota watongio regani riboti ya BBI kuona ndimarumbuyitie rumwikari gete wa kanjo ya magavana Wycliffe Oparanya nionekanite gucenjia murugamo kurianiriire mari thutha wa riboti ino igana kwa igana. As Council of Governors, we met in Naivasha 2 days ago, and we looked at the document in detail, and I can assure you and assure Kenyans that Kenyans have more to benefit from this document. Everybody here approves without reservation the draft document. Wona mihango ya ugania wa thairi milioni 1 ya bereria igukorwo igikara kwa ihinda ria thiku 30 na wona yari kirira thairi ici ciothe igatwarirwo ABC niguo marore ukinyaniru wacio mbere ya mihango ya referendum itafanitio mwaka ukite. Na watongoria mwaho wa Tangatanga matongoretio ni mubunge wa Gatondo South Moses Kuria riu marenda mihango yothe ya BBI ya berugamio nginyagia bururi wa bewe hande na murimo wa COVID-19 ungethanirwo naguo. Maya mokite riri gikundi kimwe kia bunge kuma gicigo-ini kia Mount Kenya
na rime kwaragia mari mwena wa Kiambu mendekithĩtie kwambe kũgĩe na mĩario mbere ya mendekithia ma riboti ya BBI makinyanĩirio. Wanjikũ na riboti ĩno makĩria ĩgiĩ ũteti. Rĩrĩ ũteti wa BBI ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ma mbunge atano na arĩa makuruhanagio na mwahũ wa Tangatanga nĩ mendekithĩtie mĩhang'o ya BBI yambe ĩrũgamio nginya mũrimũ wa COVID-19 wambe ũhĩtanwo naguo. Makĩaria marĩ mwena wa Narok, ambunge Moses Kuria wa Gatondo South, Soipan Tuya ũrĩa nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Narok gatagatĩ ka angĩ nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga makiuga arĩ na hĩkĩ ndeto-inĩ ya BBI na referendum o rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na gũthingitha kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Na tunaomba turesti BBI yote, tufunge nchi, tuseme BBI itakuja after corona na sisi tutaagree, hatuna maneno mingi. Is at the time to sit together as a nation of Kenya, as a family of Kenya is now. You cannot have monopoly of knowledge or wisdom. Huwezi kuwa ati wewe ndio unajua zaidi. Mimi binafsi, lakini nikiambiwa mimi kiongozi mkubwa hivi nifuate BBI na kuipigia makofi nikiwa nimefunga macho, siwezi. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Narok, atongoria ya maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atongoria makĩananga mabilioni ma mbeca maũndũ-inĩ mangĩamba kũigwo kĩeheri-inĩ rĩrĩ ya Kenya marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka kumana na mũrimũ wa corona. One man called Raila Odinga is so desperate for us versus them for a contested referendum because he want to use state resources. Anataka Uhuru amfungulie Central Bank, atoe pesa, azunguke Kenya, afanye rehearsal ya 2022. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria arĩa mekwaragia marĩ mwena wa Kiambu. Wakati mamilioni ya watu wamepoteza kazi sababu ya corona, wakati mamilioni ya watoto wetu hawako shuleni, wakati mamilioni ya Wakenya hawana hata chakula manyumbani, na sisi tunataka kuelekeza kwa siasa za migawanyiko ya referendum. Atongoria ya arĩa aingĩ ao nĩ mwahũ wa Tangatanga ningĩ nĩ manyitĩte mbaru uge wa kanitha wa kuga kũgĩe na kwaranĩria mbere ya mĩhang'o ya referendum yambĩrĩirie. Kuna mambo ambayo umesema yanafaa watu wakae chini wajadiliane, na hiyo ndio tunaomba. Hiyo mambo watu wakae chini yafanye nini? Ya jadiliano ndiposa tuweze kusonga mbele. Tuzungumze yale mko naye, mtuambie yale tuko naye, tuseme na sisi zote tukiwa watu wa Kenya tutembee barabara moja. That is all. Marĩtie ũhĩndĩ ya harambĩ mwena wa Limuru igongona rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto egũtanyĩtwo no atĩra kumana na mawatho merũ ma COVID-19 ma gwĩthema mĩcemanio ĩna andũ aingĩ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Thengio mũno makĩria Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa riboti ĩyo nĩyo kĩũria gitũ gĩkiuma mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩũria kĩrĩa tũrakũria nĩkĩo kĩu karavisheni-inĩ yaku. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũragĩkũria, we nĩ ũranyita mbaru mĩario ya atongoria arĩa marendekithia BBI yambe ĩrũgamio nginyagia bũrũri ũhote kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrakũria, we nĩ ũranyita mbaru mĩario ya atongoria arĩa marendekithia BBI yambe ĩrũgamio nginyagia bũrũri ũhote kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria kũrĩgo mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya, na mũroreri wa Kameme TV no ũtũme ndũmĩrĩri nguhĩ 21182. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria tũkorwo twĩkĩmũrĩka mamwe ma mawoni maku, hiyo ũgĩtwerekana nĩ ũranyita mbaru mĩario ya atongoria arĩa maragĩkĩenda BBI yambe ĩrũgamio nginyagia bũrũri ũhote kwĩhanda na ũng'ethanĩre na mũrimũ wa COVID-19. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩtũkwamba gũikĩrio ro hanini tu, nĩ tũracokereria no thiĩ na mbere na gũtwarĩria thĩinĩ wa nenda citũ iria tũgĩkorwo twĩkũnengereria.
Shinda 6,000. Shinda 90,000. 51,000. 54K. Nikashinda 6K. Nikula 75,000. Washindi wetu mabadiliko yapatikana nyumbani mwao kwa hisani ya Tatua. Nitajaribu vile nitaanza kujenga. Pesa kununua ng'ombe, pata sikuwa na nyumba. Sana kanunua mbao, kujenga. I know my children will join from one without any problem. Nataka kuwekea bibi yangu biashara. Panga kuongeza ukulima wangu. Ni rahisi. Just like 1, 2, 3. So, watu wacheze. You never know. Mtu acheze na acheze na mpango. Tatua tatu inakupea maneno straight. I stand as one, but I bring 10,000 stories. Bloodlines running like rivers wild. As I stand firmly in the soil of my origin, I carry the hopes of Africa in my chest. And our defiant elders in my lungs. 10,000 journeys of flesh, heartbeat, voice, breath. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ maria makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara. Estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass na ihutĩtie Rami. Ploti ici nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 na cio ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Nĩ tũraheana discount kũrĩ arĩa maragũra cash o hamwe na chamas. Nĩ tũtwaraga andũ kuona ploti ici mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Town, Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank, kana tũhũrĩre thimũ kugerera 0700670220 warie na Shiko kana 0700667922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Nitwacokereria nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Nĩtũkorwo twakũnengereria kĩũria kĩrĩa tũragĩkũria ũmũthĩ. Reke ngũririkanie nĩgetha mũrĩke ndũmĩrĩri oroigĩrĩ tu nĩgetha twĩgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũragĩkũria. We nĩ ũranyita mbaru mĩario ya atongoria arĩa marendekithia BBI ya mberũgamio nginyagia bũrũri ũhote kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩkũria. Harĩ mũndũ watũma ndũmĩrĩri, reke twĩkorwo twĩgĩcimũrĩka. Harĩ mũndũ arekiuga nĩ hakwa nũngari noho ya mberũgamio kuona atĩ Akenya aingĩ mena mathĩna matiganĩte. Niona wandehera draft ndĩmĩthomete na ndĩ mũhũtu gũtirĩ kĩndũ ingĩnyita. Ũcio gĩkĩrĩ mũgoni wake aragĩkiuga etagwo Mora wa Upendo kuma kũrĩ gwa kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũndũ gwĩtwo Mwas Kanyata kuma kũrĩ gwa mwena wa Ting'ang'a aikiuga nĩ ambe ĩrũgamio kana aikiuga thaa ici ndĩrateithia Mũkenya. Rĩu Wanjiku arenda ambe ahingũrĩrwo mawĩra make no ti maũndũ megiĩ BBI. Aikiuga nĩ ndĩrakĩnyita mbaru ya ambe ĩkĩrũgamio. Mũndũ gwĩtwo Kate Derito aikiuga nĩ mambe matigane na BBI, mambe mecirie ũhoro wa kwamba kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19
waikiwa nĩ ragĩkinyita mbaru mĩario ya atongoria arĩa makirekereirie mĩario ĩyo. Reke tũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ na arutwo 38 kuma thukuru-inĩ wa anake wa Kabarnet gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Baringo nĩ monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19. O nĩ thutha wa arutwo 48 gũthimwo thukuru-inĩ ũcio. Maya mokĩte ũrĩrĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha atanyĩtwo gũkagĩa na gĩikaro na anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mũthenya wa rũciũ. Wanjirũ wa Bũro na riboti ĩno makĩria. Mũrimũ wa COVID-19 no ũthiĩte na mbere na gũtamba mathukuru-inĩ. Ũmũthĩ thukuru wa Imwe wa Kabarnet ũkĩandĩkithia arutwo 38 rĩrĩa kĩrathi gĩa form 4. Arutwo aya 38 arĩa monekanĩte na mũrimũ ũyũ nĩ thutha wa arutwo 48 gũthimwo kiumia kĩhĩtũku. Henry Wafula ũrĩa nĩ County Commissioner wa Baringo akiuga mĩhang'o ya mathomo no ĩgũthiĩ na mbere na thukuru ũyũ ndũkũhingwo. Wafula nĩ ugĩte gũtirĩ mũgeni ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ, gũkũ akĩhithũria arutwo arĩa othe monekanĩte na mũrimũ ũyũ matirĩ na ndariri o ciothe cia COVID-19 no nĩ mararũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. Nairobi, as far as Nairobi is concerned, because Nairobi is very small. Maya mokĩte orĩrĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha mũthenya wa rũciũ atanyĩtwo gũkagĩa na gĩikaro na anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũthũrima werũ karenda ya gĩthomo ya mwaka wa 2021 thutha wa rĩathani rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa gũkorwo matirihĩte mĩhang'o ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte. Gũtamba kwa mũrimũ ũyũ mathukuru-inĩ gũgĩtumũria kĩũria gĩa kana arutwo othe nĩ makang'etherwo nĩ ũgwati mũnene marĩkia gũcokeria mathukuru-inĩ mwaka tũrorete, na ningĩ kana thirikari nĩ harĩrĩirie kũigana gũtigĩrĩra mũtũrĩre wa arutwo othe ndũrĩ ũgwati-inĩ. Na ningetaka nitoe mwito kwa serikali, tafadhali muamuke, serikali waamuke na kushughulikia kusaidia kushughulikia answer kwa counseling. So we need to go back to basics and address the issues which are challenging our country. Kwa nini tunazungumzia hii mambo mingi ya referendum na hapa magonjwa iko hapa watu wanaumia? Na NHIF wamesema hawatalipa. So where is the hope of this country? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrakwa nĩ Wanjirũ wa Bũro. Nayo thirikari nĩ thingatĩtwo kũmũrĩka mendekithia ma arigitani gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo magĩteta nĩ kwaga kũmathikĩrĩria kuona aingĩ ao nĩ manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Kĩama kĩa arigitani KMPDU nĩ kĩheanĩte notithia thikũ 21 thirikari ĩkorwo thingatĩte mamwe ma mendekithia mao kwaga ũguo maige mĩro yao thĩ. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Kĩama kĩa arigitani KMPDU nĩ kĩmenereirie thirikari makiuga nĩ marekereirie mĩhang'o-inĩ yao ya kũhũrana na kũrigita arwaru a COVID-19. Makiuga aingĩ arigitani makuĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ thutha wao kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Gũkinyanĩria na rĩu arigitani 637 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19, kũrĩa 6 marĩ thibitarĩ-inĩ ngũrani makĩamũkĩra ũrigiti, gũkũ nao makĩria ma arigitani 30 marĩkĩtie gũkua kumana na mũrimũ ũyũ. 10 gatagatĩ-inĩ ka arigitani acio nĩ arigitani a gĩkĩro kĩa igũrũ, ũmwe wa arĩa makuĩte akĩrĩkana akuire agĩetha gĩtanda kaunti-inĩ ya Nairobi. Kĩama gĩkĩ kiugĩte arigitani aya maigĩte mĩoyo yao ũgwati-inĩ makĩgeria kũhonokia mĩoyo ya andũ angĩ nĩ wagi wa indo cia kwĩgitĩra kumana na COVID-19 rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, kĩama gĩkĩ nĩ kĩhete thirikari mũkana ĩheane indo cia kwĩgitĩra kũrĩ arigitani. They continue telling us that we have some PPE about worth 6 billion lying somewhere idle in KEMSA. What are they doing there? And that is why we are asking that they be distributed. If it's issue of money between the counties and KEMSA, they can deal with that later. Kĩama kĩa MPDU hamwe na kĩama gĩa clinical officers nĩ macakaĩte ũrĩa arigitani makoretwo makĩhothithia mbeca cia gũteithĩrĩria aruna ao kũrigitwo na ingĩ cia gũteithĩrĩria gũthika arĩa makua, kuona gũtirĩ na kĩgĩna gĩa kũmarũgamĩrĩra ũgima-inĩ wao wa mwĩrĩ. In fact, out of the 30, there have been bills of up to
2 million of ICU care, of healthcare workers. Those bills have been sorted through fundraising by all healthcare workers, not the government. How do you send an army to war when you have not put in measures how you are going to take care of them if they get injured in that war? Riu arigitani aya ni maheanite notithi ya thikũ 21 kwigamirwo thi angikorwo thirikari ndikuhingiria arigitani mendekithia mao maria ni hamwe na kuheo indo nginyaniru cia kwigitira murimu uyu kigina gĩa kũmarugamirĩra ũgima-inĩ wao wa mwĩrĩ gukorwo na thibitari cia arigitani kaunti-inĩ ciothe iria irĩ na indo ciothe ta itanda macini cia kuheana rĩera gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. This time round we are very, very clear. Our lives as frontline soldiers is our constitutional right. We are the soldiers in this war, and if you issue orders against this notice, then that order shall be a piece of paper. Oho ni mendekithĩtie mongererwo marĩhi maria mamokagira igũrũ rĩa mĩcara yao na arigitani 2,000 makorwo makĩandĩkwo wĩra nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũrigiti makĩria mũrimũ wa COVID-19. Mendekithia-inĩ o ta macio kĩama gĩa clinical officers ni maheanĩte notithi ya thikũ 7 makorwo makĩgĩa na mĩario na thirikari angĩkorwo matigũthikĩrĩrio onao ni merũmĩte kĩni kũigamirwo thĩ. Because we are health workers, we wouldn't want to abandon Kenyans because Kenyans are our brothers and sisters, and at a moment we are also the patients that we are talking about. Maya mokete rĩrĩa arigitania na marakuire rungu rwa mathaa 24 mũthenya wa ira ũndũ ũrĩa ciama ici cierĩ ciugĩte citigwĩtĩkĩra ũhanĩkĩre arigitani angĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Mũrigo wa arwaru wa COVID-19 no ũrathiĩ na mbere kuongerereka. Ũmũthĩ namba ya andũ arĩa monekanĩte na mũrimũ ũyũ ĩkĩrũgamĩra andũ 70,245 na nĩ thutha wa andũ angĩ 972 kuonekana mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ihinda-inĩ rĩu andũ angĩ 20 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Gũkũ kaunti ya Nairobi ĩgĩthiĩ na mbere gũtongoria na namba nene ya arwaru ũmũthĩ kĩandĩkithia arwaru 378. Kaunti ya Kilifi 159, kaunti ya Mombasa 115, kaunti ya Kiambu 70, Machakos 42, nayo kaunti ya Nakuru 31, kaunti ya Embu andũ atatũ gatagatĩ ga kaunti ingĩ irithiĩte na mbere kwandĩkithia namba nene ya arwaru mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Oguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ gwagĩũka nĩ mũrimũ wa COVID-19 na Kenya magĩthiĩ na mbere wĩkĩhinyĩrĩrio metĩkĩre kwĩgitĩra na mũndũ agĩtĩkĩre wĩkĩrũmĩra mawatho marĩa makĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari makũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Reke rĩu twambe tũmũrĩke kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ, mũrĩke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku nĩgetha twĩkĩone mawoni marĩa ũgĩthiĩte na mbere na gũtũtũmĩra. Kĩũria gitũ nĩkĩo kĩu. Reke nyambĩrĩrie kũrĩa ũguo mwena wa Facebook nĩtũkorwo twĩkũrehera irio ũgĩthiĩte na mbere gũtũtũmĩra kũhĩtũkĩra 2112 harĩ mũndũ ũrakiugetagwo wa Njũmbĩ wa Wangeci agĩkĩũria na tondũ BBI ti dawa ya corona rĩ, reke twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri. BBI ĩgĩũke thutha-inĩ ũcio gĩkĩrĩ woni wake. Mũndũ ũgĩtwo Shiro Mũirũ agĩkiuga nĩ twambe tũhĩtane na mũrimũ wa COVID-19 no ũtonga wa bũrũri BBI ndĩrakĩguna mũkenya wa kawaida. Nĩ ngatho mũno makĩria. Joseph Moas agĩkiuga kabe ĩrũgamĩtio tondũ ndĩrateithia kwa ihinda rĩrĩ. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno hamwe na mũrimũ ũyũ wa COVID-19.
rege twikoro twikimurika mario githiete na mbere na gututumira kuhitukira 2112 kuni kurio go mwena wa ndumiriri nguhi mundu gwetwo Peter Kagwe kuma kurio go mwena wa Subukia aikiuga BBI ne thie na mbere kana ne thie na mbere tondu na wandu mafuate mawatho maria mathitwo mafuato kana ikiuga BBI ne thie na mbere na wakenya magikirumira mawatho maria makigathikitwo nyina wa Jude kuma Karatina aikiuga kaba BBI ya berogamio tuhurane na corona tumurike ge kuhitukira 2112 hari murai kiuga Ayubu Mokorino kuma Robo aikiuga Ruitogito ni ndirona ari wega kana kuma Ruitogito aikiuga ni ndirona ari wega twambe tuhurane na corona maumage ni tukarora thutha-ini ya muthia kurigo mwena wa Facebook. Joseph Kamau Wanyuto aikiuga ni mabe matigane na maundu ma BBI ginyagia bururi wetirie corona na wihande gwagiuka ni economy kana utonga wa bururi macio no mamwe mamoni murero agithie na mbere na gututumira kwa hinda riri twetikirie twambe tuhumukenia mugukiragwo na cia ndithuru ni cikagiria twikire ro hanini tu ni turacokereria. Leo tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna. Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao nimefurahia sana, wamepata chakula.